Kamiti ya kuthurima minista amure iria ikoretwo igitabania mutaratara uyu kwa ibinda ria thiku 4 riu ni yambite gwikiria mbere yecokereirie muthenya wa Jumaa kuthurima uria wamuritwo ta munene wa watho Dorcas Oduor. Mutaratara uyu warika kamiti ya wamurani igukorwo itigeirwo kibarua gia kwandika riboti ya omwe wa minista mwamure, riboti iria igatemanio mbere ya bunge niguo icirirwo ni bunge riothe. Kungituika ni kuri minista mwamure ritwa riake ritakabitũkio ni bunge kumana na ucuke wake wa maundu maria kamiti ino iraroraga ta ukinyaniru wake utongoria-ini, mathomo, umenyeru wa wira ona kana anakorwo abutanitio na maundu ma ungumania. President ari na mweke wa kuthura mundu ungi uria onake akagererio mutaratara-ini o ucio wa kuthurimwo. Maritwa maria magacirirwo ni bunge riothe ciarika gutiruka thiku 28 gutari ritwa ribeanitwo kuri president kuga ucio ni aregeto. Uguo ni kuga bunge ni bitukitie maritwa maria mothe marathurimago, maritwa mothe mangibitukio ni bunge. Karani wa bunge ni akandikira president marua gatagati-ini ka thiku 7 mbere ya minista acio amure kunywa muma na kuingira wabici-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Mase Wadia wa Muriithi.